Wabici-inĩ ya gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irogo nikuo gũtabanĩirie igongona rĩa kwĩhĩtithia Ma-CEC. Natural Resources of Laikipia County. Harĩ Ma-CEC mũgwanja arĩa mendekithĩtio nĩ gavana Irogo gũtongoria honge ngũrani thirikari-inĩ yake, atandatũ nĩo mehĩtithĩtio, arĩa nĩ Albert Wagũrũ wa ũgima wa mwĩrĩ, Lea Njeri wa maĩ, Samuel Wachira wa kĩgĩna, Edwin Kaso wa ũrĩmi, Stephen Biwott wa wonjoria na Martin Ekwamwa mĩako. Ningependa kuhakikishia mstahiki gavana na nyie CEC members na viongozi wengine tuko tayari kufanya kazi kwa pamoja, tukisaidiana, tukishirikiana. Ikiwa kuna ushauri wetu utahitajika, officers wa national government, ikiwa kuna huduma zitahitajika, tuko tayari kushirikiana. Sylvia Musea ũrĩa ũramũrĩtwo gũtuĩka obitha mũnene rũhonge-inĩ rwa gĩthomo ndanehĩtithio thutha wake kwendekithio gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũkaru thirikari-inĩ ya gĩbũrũri. Musea endekithĩtio nĩ President Ruto gũtuĩka mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa kũrũmbũiya nyamũ cia gĩthaka. Gavana Irogo orĩtie Ma-CEC aya marutĩra aikari a Laikipia wĩra na njĩra nginyanĩru hatarĩ mũthutũkanio, kũrĩa nake ameriire ũteithio wake harĩ gũkinyanĩria mawĩra marĩa mathukĩirwo. Ile pesa tumekuta iko kwa serikali. Nyinyi, if you are going to rely on that fund, on the resources that are there available in Laikipia County, hakuna kitu mutafanya. Much is expected from us, but little we have to do that work. Kwa hivyo, you must go out of your way so that we can satisfy the needs of our people. Oho Irogo augĩte thirikari yake ĩkũhe ndũrĩrĩ ciothe cia Laikipia mĩeke igana-inĩ, kũrĩa arutĩire abitha ya mũkana akĩmera nĩ magũkorwo mamũrĩkĩtwo nĩguo kũheana motungata makinyanĩru. If they don't perform to our expectations, we just do accordingly, as instructed and given permission and orders by the constitution. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha nini? Ukiona wameanza kuulizwa maswali wale MCA wale waheshimiwa, kwa sababu wao they are the people representing the public, the communities, ndio wana represent Laikipia, wale ndio watakuwa wanauliza wale maswali, hata si mimi sana. Ihinda-inĩ rĩu commissioner wa kaunti ya Laikipia Joseph Kanyire orĩtie atongoria marutithanie wĩra hamwe nĩguo kũgĩa na umithio kinyanĩria-inĩ wa motungata matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Jitagwo Kate Muthoni.